check. Washa mic zote. Twakugadaga tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mũkũri witũ. Haleluya, twakugatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakuhoya. Tũrathime rĩ, tũrathime rĩ. Ũtũiyũrie ngoro, wendani mũnene na wĩtĩkĩro. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Tũrathime rĩ, tũkũgatha Ngai tondũ Roho wake nĩwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Tũrathime rĩ, Jesu nĩagoka, nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũthethũko. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Tũrathime rĩ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgũcokeria ngatho. Tũrakwambararia na tũgatĩa rĩĩtwa rĩaku itheru, tũkaiga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Haha tũkinyĩte Mwathani, nĩ guoko gwaku gũtũkinyĩtie, ũtugi wendo na tha ciaku igatũkua tũgakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo Mwathani nĩ tũrakwambararia na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku itheru, tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we wĩ Ngai wa mwanya. Mwathani, nĩ tũrĩ na ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ciana, na rĩu ũyũ ũrĩ mũthenya wa ciana, ngoro citũ nĩ irĩ na ngatho. Tũũkĩte gũkwambararia ona kũrĩ na mbura Mwathani, na tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire. We wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mũtugi. Rĩu tũkĩambĩrĩria service itũ ya ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani. Reke Roho waku mũtheru arute wĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ, maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgwĩka Mwathani, twĩke ta ũrĩa we ũngĩenda na mekwo kũringana na wendo waku. Gĩtũtongorie na wĩikaranie hamwe na ithuĩ, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmaimbũrage, na atĩ tũtikamakũĩre kana tũmahithe. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmaimbũrage nĩ wega tũmaimbũrage na ngoro horeri cinyihĩte na ningĩ na ngoro iria heraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kwoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩte hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩirwo twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wetha mũno, nĩkũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturua ta mbũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩrĩre maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩtwĩtia maathani maku matheru, tũtikĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ iria andũ tũrarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ihenya marĩku, ngaikĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete cokie kũrĩ we, o ta rĩu rĩu no wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake.
itikira gutuma ati thutha uyu tutura tukurumireire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa rĩaku rĩgocagwo. Amen. Ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona ũgooci tene na tene. Mwathani tumũrwo iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kwaya mũtũtongorie rwĩmbo. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩtũikare thĩ tũigwe ithomo ritũ rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwo nĩ Wambui wa Kuria, na nĩ niĩ ngũmũthomera itho na nĩ niĩ ngũmũthomera ithomo ritũ rĩa mbere rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Mika 4 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga gatano. Rĩrauga atĩrĩ, no rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ kĩrĩma kĩrĩa nyũmba no rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ
nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgaikara kĩrũmĩtie kĩagararĩte tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ na gũtuagĩrwo gũkĩra ithũngũri iria ingĩ, nao andũ a ndũrĩrĩ nĩkuo makomokagĩra, nacio ndũrĩrĩ nyingĩ ithikuo ikaugaga ũũ atĩrĩrĩ, nĩtwambate tũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũkinye nyũmba ya Ngai wa Jakubu nĩguo atũrute ũhoro wa mĩthiĩre yake na ithuĩ tũcoke gũthiaga na njĩra ciake. Nĩgũkorwo Zayuni nĩgũkoima ũtaarani, o naguo ũhoro wa Jehova ũtũmbũke umĩte Jerusalemu, nake nĩagatuithania ndũrĩrĩ nyingĩ maciira, o nacio ndũrĩrĩ iria irĩ hinya